Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Wakikana muoyo udwe suranie Jehova na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana moikare Ikurai matu kana moige Gutiri watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwenye uvalilia matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra Magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
aikariria manyariragwo yuthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire yũthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na nĩmenyereirwo nĩ Ngai witũ ngakena nĩ kũmenya nĩ thayũ na gĩkeno Ngai ahete rũcinĩ rũrũ na nĩ mũthenya wa mweri 24 mweri-inĩ wa 12 mwaka-inĩ wa 2021 na ihinda rĩega rĩrĩa Jesũ witũ atwĩtĩkĩria tũmũthathaiye tũmũgoce tũmũkumie na twanĩrĩre tuge nĩ mũtheru. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩgetha tũgĩe tu na mahoya tũgĩe tu na mathaithana nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atũteithĩtie namo. Nĩ tũkũgĩa na mahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa othe me thabarĩ-inĩ, nĩ tũkũgĩa na mahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marĩ mathibitarĩ, nĩ tũkũgĩa na ihoya rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte marĩa Ngai witũ atwĩkĩire na Ngai witũ agakorwo nĩ arehanĩte na ithuĩ na nĩ wega kũgĩaga na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Wĩ karibu sana arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa online, YouTube, Facebook, o kũrĩ ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai witũ amũrathime mũno. Ona arĩa maranjĩrorera marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ aromũhotanĩra na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩngwendaga tũgĩe na mahoya nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ mũtũra muoyo. Na nĩ wega tũikare twĩiguĩte, nĩ wega tũikare twĩmenyete, nĩ wega tũikare twĩtaũkĩtwo na tũtikae kwĩrigwo nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, tũtikae kwĩrigwo nĩ tondũ wa ikeno cia thĩ, tũtikae kwĩrigwo nĩ tondũ nĩ kũrathio ng'endo cia mĩthemba na mĩthemba. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũcokie ngatho. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ twakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha ona we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Wĩhokeku waku nĩ mũingĩ Mwathani
nawe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩndakũnenehia mũno na nĩndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria kwarahũka rũciinĩ rũrũ, nĩgetha nyanĩrĩre njuge wĩ mũtheru na wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Thambia there Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njohora Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono, na ũnjohore kĩoho gĩothe gĩa Saitani. Ngai wakwa Mwathani wakwa ohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Mohore Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mĩnyororo yothe ya ndaimono, mĩnyororo yothe ya Saitani, nĩgetha rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtũre rĩgocetwo na rĩambararĩtio. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, nĩndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga ti-itherũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ti-itherũ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩndakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ ngĩkwĩra ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre gũkorwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩamũkĩra magongona mothe tũngĩkũrutĩra, kiugo gĩothe tũngĩkwĩra gĩkuma kanua-inĩ gaitũ. Reke rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa ngatho, reke ũkorwo arĩ ũtungata umanĩte na kũrũwe, no tũthikĩrĩrie no twamũkĩrie twakaya. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, wĩgocithagia na njĩra cia mĩthemba yothe, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩtweiga harĩwe mũrĩithi mwega, nĩtweiga harĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru, tũgĩkwĩra ũtwamũrĩre kĩgongona gĩkĩ, na ũtwamũrĩre kĩgongona gĩkĩ rũciinĩ rũrũ, ũtwamũrĩre maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na maũndũ mothe marĩa tũgũkorwo tũkĩgweta ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Watwamũrĩra kĩgongona gĩkĩ na wagĩtheria nĩtũgũkena, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũrĩithagia andũ aku, tũrĩithie ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, tũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani, tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono, tuohore ruo-inĩ ruothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na mĩnyororo yothe ya Saitani ĩrĩa yanagucia andũ aku na thutha, ĩrĩa yanatũma andũ aku matũũre ũkombo-inĩ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũrĩithi mwega, we ũikaraga guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno, na tũiga we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Rũciinĩ rũrũ nĩ twĩrirĩirie kũrathimwo nĩwe, nĩ twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ, no twĩke maũndũ ma kũgegania. Nĩ twacokia ngatho nĩ kiumia gĩkĩ watũhe mahoya-inĩ ma rũciinĩ, nĩ wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na watwarana hamwe na ithuĩ thikũ icio irĩkĩtie gũthira. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ti ũndũ wa kawaida, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, ona nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Now
Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ rwĩmbo rwega rwa Pastor Monica, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Umuthi hwa-ini kwĩ hĩndĩ gwathiagwo mũrekio na andũ nĩ mekĩrĩire ũndũ ũcio mũno, na andũ mambaga kũrongoria ũthamaki wa Ngai magĩcoka gũthiĩ kũgĩa na maruga marĩa mangĩ, na andũ mambaga gũthiĩ makanitha-inĩ makarongoria kiugo kĩa Ngai, magathaitha Ngai, makahoya Ngai. Ũndũ ũcio ndwĩkagĩrĩrwo mũno rĩu. Tũhiũ nĩ twaingĩhire mũno twa gũthĩnja mbũri, na mbũri ikĩingĩha cia kũrĩo, andũ makĩriganĩrwo nĩ Ngai wao. Na twathiĩ nĩ twainaga atĩrĩrĩ: maikarĩte thĩ ũtukũ arĩithia mbũri, mũrekio wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene, nĩ aciarĩtwo ũmũthĩ mũkũri wa andũ, nĩ aciarĩtwo kwa Daudi, nake nĩwe Kristo. Ndiũĩ kana nĩ wakorereire rwĩmbo rũu. Mũrekio arĩkia kwaria akĩona igũrũ, araika Ngai gĩtutu makĩina rũrũ, kũgocwo kũrogĩa kwa Ngai na wega wothe thĩ. Bwana asifiwe sana. Hau hangĩ nĩ hariganĩra, hau hangĩ nĩ mũkũrĩkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ wakoragwo wĩkĩrĩirwo mũno, nĩ wakoragwo woereirwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. Ona andũ mangĩagire gũthiĩ mũrekio kuonekaga ta gũtarĩ Christmas, na andũ moranagia kanitha kwanyu nĩ kũrahingũrwo? Aca, gwitũ gũtirahingũrwo, gwitũ nĩ kũrahingũrwo. Andũ nĩ magĩthiaga mũno. Mwathani arogocwo. Na ũmũthĩ gwĩkagwo maũndũ mangĩ. Ũmũthĩ thoko cia mbũri itihingagwo tene. Biblia ĩkoragwo haraihu, kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo haraihu, na ndiũ nũ woigire gũgĩthĩnjwo rĩ gũtihoyagwo. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya kwanyu gũgĩthĩnjwo gũtihoyagwo. Ti kaingĩ ũiguaga atĩ rekei twambe tũhoe tũtanathĩnja mbũri ici, rekei twambe tũcokerie Ngai witũ ngatho. Maũndũ macio ma mahoya matiĩkagĩrĩrwo mũno ihinda rĩrĩ. No nĩ wega ariũ na arĩ a ithe witũ tũmenye mahinda no makunderu magũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũmenye mahinda no makuhĩ mũthamaki wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru gũcoka kũgĩra kanitha, na tũtikae gũikara tũrigĩtwo nĩ ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana. Nĩguo Paulo erire andũ a kanitha wa Korintho, ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa mũhana na ũrĩa mũtariĩ. Mũtikae kwĩrigwo inyuĩ andũ a kanitha wa Theophilus. Theophilus Church, Theophilus TV nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Inyuĩ hihi mwaya kũnjigua na mwaya gũthikĩrĩria, no rĩrĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo, na mũtikae gũikara mũtemenyete na mũtetaũkĩtwo. Mwathani arogocwo mũno. Na atĩ mainaga rwĩmbo rũu makuĩte tawa wa ngirathi, na nĩguo na ndwahoraga tawa ũcio. Ũkonaga andũ na matawa moimĩte magĩthiĩ, tondũ na makanitha-inĩ gũtiakĩrĩ nginya kĩrĩa, gũtiarĩ nginya thitima. Anga twatonga-rĩ na twarathimwo-rĩ, twagĩa na imera-rĩ, twamenya na twakinyũkirie ikinya rĩa ũthii wa na mbere, tũkĩriganĩrwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ wega kwĩhoka Ngai. Ngwĩciria andũ marathimwo na andũ magĩa na mwerekera na andũ magĩa na ũgĩ, anga makĩona tarĩ ũrimũ kũhoya Ngai, makĩona tarĩ ũrimũ gwĩtĩkia Ngai, no ti ũrimũ. Na tatuĩria wone
tiga hihi kwa andũ a Theophilus Church na Theophilus TV rĩ, ti aingĩ maririkanaga kũhoya na ti aingĩ maririkanaga kũria rũtha rwa ũndũ o wothe. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtikae gũikara twĩrigĩtwo, tũikare twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo, na Ngai nĩ atũteithie kũmenya mahinda marĩa tũrĩ. Kwĩ hĩndĩ ũngĩrora maũndũ ũguo wone ũrĩa matariĩ, wone korwo Ngai witũ no atũteithie na Ngai witũ no atũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũikare ta wendi wake. Mwathani arogocwo. Magongona maya mothe tũreka na ikeno ici ciothe nĩ irĩthira, mawĩra maya mothe tũraruta nĩ marĩthira, na ikeno ici ciothe cia kũrĩa na kũnyua nĩ igũthira. Ona ũngĩthondeka buffet ya goro atĩa no ĩrĩthira, no nĩ harĩ buffet imwe ĩtarĩ haraganio nĩ hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno ya kiugo kĩa Ngai. Ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtarĩ tũtongoria, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtegũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩkĩo tũrerutanĩria mũthenya na ũtukũ, nĩgetha tũikare tũgĩkũririkanagia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ona tũkĩgũraga nguo njerũ, ona tũkĩroraga ciana citũ, rĩu kũndũ guothe nĩ raini kũrĩ. Wathiĩ saluni nĩ kũihũre, wathiĩ mĩkawa-inĩ nĩ kũihũre, wathiĩ kwa mbũri thĩna ũrĩa wĩ kũu ndũrĩ wona, wathiĩ kũrĩa ngũkũ ihingagĩrwo kĩnji-inĩ nakuo kũu nĩ rũgano, tondũ andũ nĩ ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua. No nĩ wega ndĩmũririkanie, ona tũkĩrĩaga na tũkĩnyuaga, ona tũkĩhumbaga, ona tũgĩkenaga, ona tũgĩtũnganaga na andũ aitũ arĩa twendete mũno, tũririkane nĩ kũrĩ na ũthamaki ũmwe ũtaracenjia na ũtaragarũrũka, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ atũteithie. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ tondũ wa igongona ritũ rĩa gwĩthaithanĩrĩra rũci-inĩ na rĩa gwĩthaithanĩrĩra hwa-inĩ, nĩ tondũ wa igongona ritũ rĩrĩa tũrarĩkanĩire niĩ nawe tũhoe na Ngai witũ atũteithie mũno, na Ngai witũ atuohore mũno, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrakwĩrire tũtigũtwarana na kĩrĩndĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrathiĩ. Korwo no tũmenye ti ihinda rĩa gũtwarana na kĩrĩndĩ, ti ihinda rĩa kumagarania na kĩrĩndĩ. Na tarĩu niĩ ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, andũ aya mangĩrwo atĩa, andũ aya mangĩtaũkwo atĩa, andũ aya rĩ moya atĩa ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ona korwo nĩ gũciarwo kwa mũthamaki tũra celebrate Jesu Kristo rĩ, no woigire no nginya gũ celebrate na njohi, no woigire no nginya ũmaraya ũhũrwo, no woigire no nginya thakame itĩke ya mbũri na ngũkũ, na rĩu ithiage tukanĩte ũguo nginya ya andũ nĩ mathiaga mũciĩ Christmas makahĩtania brother na sister, tondũ ũyũ ndanaruta kĩndũ na nĩguo arĩire. Mũreranĩte mũrute mũndũ ciringi 10 cioke ciringi 70 tondũ kwanyu mwĩ mũgwanja, imwe ikĩgũre mbũri icio ingĩ ũmwe akaga kũruta, na nĩwe wĩna rũgano rũingĩ nenacio, mbara ĩkambĩrĩria na rũthũro rũkambĩrĩria. We nĩwe wĩna ciana nyingĩ na ndũnaruta ona kĩ, we nĩwe wĩna mbia na ndũraruta ona kĩ, na nĩguo rĩire ciana ciaku ciarĩa mbũri ng'ima, we na mũtumia waku mwarĩa rwere rũgima rwa mbũri, mbara ĩkanene hai, mũrarĩa cabaci na mũgakua, nĩ mũratigĩra mami gĩko. Rĩu rĩ ona kuma kĩrathimo rĩ nĩ gĩthiraga. Nĩ rĩrĩ, kei tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai maũndũ-inĩ mothe, rekei tũtongorio nĩ wĩhokeku wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ kũndũ gũtigagwo gũtarĩ ndũgũ, nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtigagwo, na andũ aya nĩ ũgĩ, na andũ aya Nairobi nĩ mũkwendwo mũmenyerere mũno, tondũ mwĩkaga budget ya shopping ĩrĩa mũrathiĩ kũrĩa, ũkona gaturũrĩ ihũrĩte, na tondũ mũrathiĩ gĩcagi thikũ 4 rĩ, ũtarĩte mũtu wa ngano mĩtu wa ũmũthĩ na rũciũ na Sunday na Monday, sukari ũgũrĩte kilo 4, na wathiĩ kwa mamu wanyu ndũngĩmũtigĩria ona gatũĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ wĩna twana nginya twa neighbor, atĩ neighbor ũrathire ya burudi aragũtigĩra ciana, no budget wĩkĩtio yaku. Rĩu mamu wanyu arora akona na tondũ no niĩ ngĩciarĩte rĩ, kengĩiganĩre.
na gikeno kia muciari ona tirio icio ni gukuona wina thayu kuona tucucu twake gwitwo cucu gwitwo guka maundu ta macio mwathani erogocwo muno no andu ni matige gukururia wara wa magithii icagi-ini gwikaga shopping ya thiko iria mekuria na Ngai witu ni mwihokeku rekei tutongorio ni kiugo kia Ngai na tutongorio ni wega wa Ngai maundu-ini mothe na tutigaikare turigitwo ni uria gutarie na uria kuhana na tutikariganirwo kwina homa ikwira thiururuka tutikariganirwo kwina corona tutikariganirwo kwina maundu ta macio uguo no wega kwimenyerera na kumenyererwo ni Ngai na Ngai witu ni njui no mwihokeku na ni njui Ngai ni eguguteithia na ni egukugitira na Ngai witu akuhotanire hamwe na nyumba yaku ukiumagara ndirenda tuingire mahoya-ini twambe tuhoe tu ni tondu wa thabari iria ciothe irathio. Bwana asifiwe sana. Twambe tuhoe tu ni tondu wa thabari iria ciothe irathio na Ngai aririkane andu a kanitha wa Theophilus Church, Theophilus TV, Theophilus family aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya, aria othe maroimagara. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha. Tumaririkane thabari-inĩ ciao. Tena murebi wa family agoka oka kwaria sararuko ni mugenagia na ni marumanaga muno no Ngai ni atuteithie na Ngai ni ari tha na ni ndimwendete ni tondu wa mwathani. Christmas ire ngikorwo i njega gikeno kiria kingikorwo gi kiega ni kia mundu umiranitie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Hana ndumwaroiga true bishop my mom maciaritwo me 15 na macamanagia na no muhako uigue ngahiha gutiagaga ngahiha na tondu we ni witaukitwo na ni wimenyete ri iganira ni tondu wa mwathani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndirenda urio hari uri kana ni thi wikarite kana wi gitanda-ini kana hihi wi wira-ini korwo no kuhotekeke korwo no tuteithia roho wa Ngai no aguteithie no nyende wapararie moko maku na iguru ni tondu wa andu aria megukorwo makiumagara na andu aria me thabari-ini. Tumahoere, tumaririkane na tumarekererie riu ithui wira witu tukorwo ni twaruta ta kigongona. Kei tuhoe. Ni twakwenyihiria muno muthamaki wa thamaki. Ni twakwambararia muno we uyuritwo ni tha na we uyuritwo ni utugi. Maya ni mahinda andu makoragwo makiumagara magithiururuka miena yothe na yumaga ruhuho. Ni kuri moimaga gituri giki nginya gituri kiria kingi. Ni kuri mathiururukaga Ngai kigongona kia matu-ini tondu maturaga mecokaniriirie mwaka mugima no getha makona kindu gia kuinukiria andu wao. Na tondu Ngai ni uri tha thabari ni ihaririirio nyingi. Mahinda maya ngari ciina goro, ndege ciina goro, njira ciothe cia ukui no kinyaniria ciina goro ni tondu wa uingi wa andu. Ngai we urekagiriria andu aku na thayu na gikeno. Ruci-ini ruru ndaria kirathimo iguru ria mundu wothe uroimagara. Twarekereria andu aya moko-ini maku nawe marekererie makinye na thayu na gikeno na kirathimo giaku. Na tondu hotani waku ni muingi Ngai wa iguru na tondu hinya waku ni muingi muthinjiri mwega muthamaki twahoera ng'endo ciothe twita kigongona gia Theophilus Church, kigongona gia Theophilus TV, turi arata Ngai tukiririkana arata itu aria maroimagara handu hothe mundu ekumagara ati ni thigo kwathie kuria
Jehova ndamwĩtĩria rũgendo rwega, ndĩmatigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, na ngamatigithũkania na ikuũ cia kĩbamĩrĩ iria ciarahũkaga mahinda ta maya. Jesu kĩgongona gĩtheru, igua tha cia andũ arĩa me thabarĩ-inĩ. Mĩnoga yao nĩ ũmĩũĩ, mĩnoga ya andũ arĩa me ng'endo-inĩ nĩ ũmĩũĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku rũci-inĩ rũrũ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa Facebook, arĩa maranjĩrorera mwena-inĩ wa YouTube, ona arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, makiumagara umagarania hamwe nao. Angĩ marainũka mĩciĩ nĩgetha makarie rũmena rũrĩa rũtũrĩte kuo. Angĩ marainũka mĩciĩ mahũthĩrĩtwo nĩ ndaimono nĩgetha makaharaganie thayũ ũrĩa ũrĩ kuo. Angĩ mainũkaga magathũkie na makang'ũrĩkie na magathirĩkanie nĩ tondũ o nĩ matongire na arĩa matigire icagi-inĩ nĩ mathĩnire. Eheria kĩnyũrũri gĩkĩ Mwathani, eheria ruo rũrũ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Jesu kĩgongona gĩtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa megũkorwo makiumagara na arĩa moimagarĩte magakinya ngumo nogoci-inĩ ciaku. Jehova, rũgendo rũrũ ruothe rũgũkorwo rũgĩthio, rũhũthie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ng'endo ciothe igũkorwo igĩthio, Jehova, korwo wĩ Ngai, korwo wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, korwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Mĩkĩre itũ yothe ya maũndũ nĩwe twĩhokete na nĩwe twĩtĩkĩtie atĩ wĩ Ngai. Reke tũrongorie thamaki waku nĩ tondũ ici thigũkũ no irĩthira, kũrĩa na kũnyua no kũrĩthira, gũkena no kũrĩthira, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe maroimagara, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ othe me thabarĩ-inĩ, ndaria ũnene waku Mwathani na ũmenyereri waku. Ndatheria barabara ciothe igũkorwo ikĩhũthĩka, ndatheria maũndũ mothe moko-inĩ maku, na ndetĩkia nĩ ũgũtwarana na andũ aku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, matungate nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kĩgongona gĩtheru, tweiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ngĩkwĩra ũmaririkane na ũtwarane hamwe nao. Ngĩkwĩra Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩnoga ya andũ arĩa me thabarĩ-inĩ na arĩa me ng'endo-inĩ we nĩwe ũmĩũĩ, mahũthĩrie maũndũ mothe, maiguĩrĩre tha, makĩria ya mothe makiumagara na magĩkinya kũrĩa marathiĩ. Matigithũkanie na mĩrimũ yothe ya Saitani, matigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, matigithũkanie na wara wothe wa mũcukani. Reke ikeno iria andũ aku megũkena ikũgocithie na igũtĩithie, makĩmenyaga kũrĩa na kũnyua nĩ kũrĩthira, no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira, ũnene wa Ngai witũ ndũgacenjia na ndũkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, athuri aya makiumagara hamwe nao, atumia aya makiumagara hamwe nao, anake aya makiumagara twarana hamwe nao, airĩtu makiumagara hamwe nao, ciana nyinyi ikiumagara hamwe nacio. Mũrĩithi mwega, thamaka igũrũ rĩa ng'endo ici. Jehova, mathamakĩre, mahũthĩrie rũgendo rũrũ, manyitĩrĩre nĩ tondũ wa tha ciaku, maririkane Ngai. Maroho moru marĩa metagĩrĩra thakame cia families, maroho moru marĩa metagĩrĩra thakame cia andũ arĩa me ng'endo-inĩ, ndĩmatigithũkanĩtie namo, na ngatheria barabara ciothe na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, na ngaregana na magongona mothe marutĩtwo gwa Saitani nĩgetha mathatie ng'endo cia andũ a Ngai. Tweiga harĩwe mũthamaki wa thamaki, tũmenyete gũtirĩ thakame gũitĩka, iyo mwe witũ mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩaikare hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Nĩguo gũkorwo gũkĩrĩo na gũkĩnyuo. Na haha nĩho ũhoro witũ ũrĩ. Na ciana nĩ igũkorwo ciĩ kũndũ gũtiganĩte ona kũu mũciĩ-inĩ. Na aciari rekei ndĩmwĩre, tigagai kũnyuaga njohi mbere ya ciana cianyu. Tigagai gwĩka maũndũ matagĩrĩire mbere ya ciana cianyu. Tondũ mwana ũcio ndũkahota kũmũruta njohi-inĩ. Nyonaga na ndanona na ndanaigua. Njohi ĩyo ĩkĩnyuo wonaga kana gaka kahĩĩ gakĩhĩtũka gagetwo nĩ anko yake. Gagakundio. Na kanyua no karĩrĩo. Makona tarĩ maũndũ ma mathekania mareka. Bwana asifiwe sana. Tiga gũkundia mwana wĩ underage njohi. Tondũ mwana ũcio kũmũruta njohi-inĩ ũgũkorwo rwĩ rũgano. Tiga kũmũkundia njohi. Reke arĩa mekũnyua manyue. No ciana nyinyi nĩ itige gũkundio njohi mĩciĩ-inĩ. Nĩ itige gũkorwo nĩcio iramũkunũrĩra mĩcuba. Hiyo ni tabia mbaya. Mwana nĩ aheo gĩtĩo gĩake ta mwana, nake akũhe gĩtĩo gĩake ta mũciari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkoraga nginya tũhĩĩ twa standard 3 nĩ tũrakundio njohi nĩ maithe atĩ tondũ nĩ mũthenya wa gũkena. Nĩ mũthenya wa gũkena mũthũkie rũciaro rwanyu. Nĩ mũthenya wa gũkena mũthũkie ciana cianyu cia tũirĩtu. Tũkoiga gaka kanyuaga o ta ithe. Ona gatigua kĩndũ kĩrũrũ. Gaka kanyuaga o ta ithe gaka. Ndakwĩre no thakame nĩ yakwa. Ũkageria kuga thakame ĩyo thaithanĩrĩrwo remwo. Bwana asifiwe sana. Ũkageria kuga ehoerwo thakame ĩyo tigatige njohi remwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩruo. Nĩ ndĩrona Ruci mahiũ nĩguo makundagio thigũkũ. Rĩu no akĩona Ruci mahiũ nĩ wega tondũ ndakĩnyuaga. No andũ aingĩ rĩ, njohi ici irona makĩnyua makĩrutĩte ihumo-inĩ ciao. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ makĩinaga na makamĩinĩra na maũndũ marĩa mangĩ. No Ngai nĩ agũteithie. Na nĩ ũĩ, Ngai ndendete mũndũ mũrĩu. Ngai ndendete ũrĩu. Okorwo ndũrĩ wamenya. Na nĩ wona Perigamo. Nĩ wona rĩrĩa mũrarĩa gĩathĩ mũkanyua ndibei mũkarĩo. Na Thuatira. Ngai nĩ eheraga kĩgongona-inĩ kĩu. Tondũ nĩ maandĩko. Ngai ndendete mũrĩu. Ndũkahenio nũ kana nũ. Ngai witũ ti Ngai wa mĩrebi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ tũgĩthomete rĩngĩ no gũkũgwetera ngũkũgwetera. Thĩinĩ wa Isaia 5 ũthiĩ na kiugo gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Isaia 5 kwambĩrĩria 11. Kaĩ andũ arĩa marokaga gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo makahang'ĩre njohi mamĩnyue mũno marĩ na haro-ĩ. O acio maikaraga gũgakũra o nginya rĩrĩa marĩrũndwo nĩ ndibei. Aya nginya nĩ arĩa mahingagĩrĩrio irabu. Atĩ niĩ tũranyuire ira. Kirabu kĩrahingwo. Tũratigwo no ithuĩ iki tũroiga kũu. Tũranyuire yothe ĩrathira. Atĩ o nginya rĩrĩa mũrĩrũndwo nĩ ndibei. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ. Bwana asifiwe sana. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ. Tathikĩrĩria.
Inanda iria nene cia mugeto ona iria nyinyi nicio cionekaga maruga-ini mao. Nĩ njũĩ inanda nĩ ikũingĩha kũndũ guothe, no gũtirĩ inanda igũkorwo ikĩgoca Ngai. Na korwo no tũcigarũre rita rĩrĩ cikorwo nĩ cia kũgoca mũtheru wa atheru Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, no hakorwo he hega. Na tũhembe na mĩtũrirũ hamwe na ndibei, ta thikĩrĩria, no matirũmbũyagia wĩra wa Jehova. Ũrĩu ũyũ ndũrũmbũyagia wĩra wa Jehova, kana mageciria maũndũ marĩa mekagwo na moko make. Haha nĩho ndĩrenda tũkinye, tũtikae kũriganĩrwo nĩ mawĩra marĩa marutĩtwo na wĩra nĩ moko ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ Isaia 5:11 na 12, na Jose twandĩkĩra maandĩko macio. Kaĩ andũ arĩa marokaga gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo makahang'ĩre njohi, mamenyue mũno marĩo, mamenyue mũno marĩ na haroi. O acio maikaraga gũgakũra nĩ kuga gũgatuka moiga nĩ gũkũrire. Bwana asifiwe sana. O nginya rĩrĩa marĩrũndwo nĩ ndibei, matinukaga ona gwakũra nginya rĩrĩa marĩrũndwo nĩ ndibei. Mathiaga makiugaga nĩ gwakũra, irabu nĩ icokio mĩrango, metha ĩno nĩ ĩgeme ũguo tũrĩ, ithuĩ tũtithũkũmaga nyoni ikĩũmbũkaga. Na nĩ tũbeca tũnini tondũ ningĩ Januari ũgũcoka wambĩrĩrie kũrĩra. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ December-inĩ gwitũ makanitha-inĩ tũtikoragwo na prayer request nyingĩ, tũtikoragwo. Andũ makorwo mĩhang'o-inĩ ya thigũkũ, na to gwitũ nĩ kũndũ guothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gũkinya Januari ningĩ ũgakora andũ nĩ macoka kanitha-inĩ mehorereire. Hallelujah. Magacoka mehorereire mũno, marĩte makarĩa nginya school fees, manyuĩte makanyua nginya school fees, nginya cia ma university. Tondũ andũ na kũrĩa roho ũrĩa ũkoragwo wĩkuo mũingĩ nĩ wa kwĩganithia na kwĩhũra gĩthũri na kũmonia na gũkũ ti kũhoya ũhoyaga, na kũmapruvĩra wrong atĩ gũkũ gĩcagi moigaga andũ ndĩ wocimeni. Niĩ ndirĩ wocimeni. Mbeca ici nĩ mũrona ta icoretwo wocimeni. Atĩ andũ moigaga nĩ ngima ndugaga. Ũrona mbeca ici ta icoretwo mũiko, heo ikĩndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩna waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoere ciana citũ na tũhoe nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, atĩ matirũmbũyagia wĩra wa Jehova kana mageciria maũndũ marĩa mekagwo na moko make. Tondũ ũcio kamũra-inĩ ga 13, andũ akwa nĩ atahe nĩ kwaga kũmenya maũndũ. Makomboraga ngari cia kahaya. Rĩu gũtirĩ ũngĩũka Nairobi ndũngĩona ngari ya kahaya, na nĩ imenyekaga ngari cia kahaya tondũ mũndũ athiaga arutĩte mũtwe, nĩenda kũgeithia nyina wa Kĩmani, nyina wa Njoroge, mamu wa Kairũ, mamu wa Gĩcango. Na rĩu mamu wa Gĩcango mwena ũyũ na nĩwe wamũcambagia, na mamu wa ũrĩa mwena ũrĩkũ, we mũrĩega ta ũrenda kũrũgama gĩtĩ gĩa gũthurwo, ũkamenya ĩyo nĩ kahaya. Na rĩu mwaga kũmuona ma nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ ũcio andũ akwa nĩ atahe nĩ kwaga kũmenya maũndũ, na andũ ao arĩa atĩĩku nĩ ahoteku nĩ ng'aragu, na ikundi nyingĩ thĩinĩ wao ikahoteka nĩ nyota. Ikundi nyingĩ ihotekete nĩ nyota ya njohi. Ariũ na arĩa ithe witũ, na ikundi ici nĩcio ndĩrenda tũhoe nĩ tondũ wacio, tondũ nĩcio ciana citũ igũkorwo irĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bata witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya na gũthaithanĩrĩra ciana citũ. Gũthaithanĩrĩra aciari aitũ. Gũthaithanĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo nao. Na nĩ tũrathomirie ũhoro wa Ayubu. Tũraigua ciana ici cia ikundi-inĩ ici ihotekete nĩ nyota wa kũrĩa na kũnyua. Ayubu athiaga akaruta igongona na akamathaithanĩrĩra harĩ Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũrũmbũiye wĩra wa Jehova. Tutikae kũriganĩrwo nĩ kũrũmbũiya wega wa Ngai witũ. Tutikae kũriganĩrwo nĩ kũrũmbũiya wĩra wa moko ma Ngai. Tutigathiĩ ikundi-inĩ icio tũthiĩ tũgagane. Amen. Tutigathiĩ ikundi-inĩ icio tũthiĩ tũkarume Ngai na tũkanyũrũrie Ngai. Tondũ ndona nĩ ta marariganĩrwo kwĩna mĩrimũ mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũrũgame mwanya-inĩ na mwana waku. Ũrũgame mwanya-inĩ na family yaku. Nigetha Ngai witũ onekane. Rekei tũhoe na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ egũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Tũrahoya nĩ tondũ wa ciana, nĩ tondũ wa ikundi ici mathiaga thĩinĩ wacio, nĩ tondũ wa pati ici marathiĩ thĩinĩ wacio. Ngai amatigithũkanie, maririkane tu wĩra wa moko ma Ngai na Ngai amathare. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ kwenda twambe tũheo rwĩmbo nigetha mũndũ o mũndũ akorwo agweta andũ arĩa ũkwenda kũnengerana mbere ya Ngai ũkorwo wamagweta na marĩtwa mao. No ũkorwo wagweta ciana ciaku tũkorwo tondũ igongona nĩ rĩa ciana. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa mena teenagers nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga. Andũ arĩa mena twana tũnini mũno, kana ka mwaka mararigwo ciana kũhoera. Gaka gakwana no gakahe marengeri. Hĩndĩ no ĩgũkinya rũitara ndũĩ rũgĩthekaga rwĩ riko. Rekei twambe tũheo rwĩmbo nigetha tũcoke tũingĩre mahoya-inĩ. Tũthaithanĩrĩre ciana citũ na tũrute igongona rĩa kuuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ thĩinĩ. Tũgĩthaithanĩrĩra ciana citũ na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ke twambe tũheo rwĩmbo. Mwathini
kuonekana ndũgĩũkia Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũkia Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe shayaga ukimwera jetana ningweteka nguonie maundu manene marĩ hinya ndũgĩũkia Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũkia Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo njayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũithĩkaga ndũgĩũkia Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũkia Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno
we uikarite guoko-ini kwa urio kwa uthingu, Jesu muthamaki wa thamaki, niwe woigire ciana irekwo ciuke kuri we. Maya ni magongona ma ciana citu marutitwo ni athuri na atumia na anake na airitu. Maritwa mothe maria mari thimu-ini na maria mari paybill namba-ini ona mandu aria mari account namba-ini ndamaiga moko-ini maku. Ihinda riri nicio ciana ithiaga ikundi-ini na magekora ni maingirire ikundi-ini cia andu aganu, magekora ni maingirire ikundi-ini cia andu maranyua bangi, magekora ni maingirite ikundi-ini cia andu maranyua dawa cia kulevya, na magekora urewi-ini wa njohi na wa mithemba iri ingi. Ngai tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, Ngai tondu ni uthamakaga na ni uri hinya muingi, thamakira ciana ici ciothe ihothetwo kigongona-ini, thamakira ciana ici ciothe ihithitwo guoko-ini gwaku. Jehova, ndacineana na kuri we muriithi mwega, ni kuri marugamite mwanya-ini ni tondu wa ciana ciao, ni kuri marugamite mwanya-ini ni tondu wa tucucu twao na tuguka twao, na tondu ni uri hinya muingi muriithi munene wa nene, ciana ici ndacitigithukania na uru wothe wa ndaimono, ndacitigithukania na mbara ciothe cia Saitani, ndacitigithukania na uru wothe ungiathiririo kuri ikundi iria megukorwo me thiini wacio ni Saitani, ndamatigithukania na uriu wa mithemba yothe ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Turarikanire na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu tuhothe ciana citu kigongona-ini, tumarutire magongona ta uria Jobu arutagira ciana ciake magongona riria mararia na maranyua. Ni wega ni tondu aria maiguaga mugambo waku na makawathikira, ni wega ni tondu aria maiguaga kiugo giaku na magakinyita, ni wega ni tondu aria othe mataukagwo ni we uria utari na uria uhana. Ndeiga moko-ini maku ta ndungata na ngombo ya wira waku, ngikwira ririkana ciana ici ciothe inengeranitwo kigongona-ini. Ngiguthaitha muthamaki wa thamaki ukonfirm ria aciari aya no monie bata wa undu uyu na wihokeku wa undu uyu. Andu makuaga undu uyu no undu wa kawaida ni ikeno cia kawaida, no ciana nyingi cia airitu ni igiagira mahukuo, anake aingi magakaganira kuo, ugakoraga uthingu ni wagawaya anake na airitu, ugakoraga Ngai kigongona kia matu-ini ndungiciarirwo marigithathi ni tondu wa waganu uria wonekete. Ni wega Jesu kigongona githeru, ciana ici ndacineana moko-ini maku. Herete mawihia na mawaganu ma ciana ici, herete mawihia na mawaganu ma ciana ici. Ngitikia we wi Ngai ukuririkana ciana citu no cihotanire ni tondu ni uri tha. Korwo muthamaki wa thamaki andu aya maigua mugambo wa munabii, korwo maigua mugambo wa kiugo giaku, korwo marumirira uge wa ndungata na ngombo cia wira waku, ciana citu ni ugucithara ugwati-ini, ni ugucithara mathina-ini. Angi manyuaga njohi na matari mararikia thukuru, angi manyuaga makoiga ni athomu marekwo meke uria mekwenda, angi Ngai kigongona kia matu-ini matiuragio ni tondu wa mabururi maria mari, no tondu wi Ngai wathanite ciana ikorwo ikirererwo moko-ini ma aciari. He aciari aitu ugi aria mari mabururi-ini ma nanja, no maheo menyo, no mahe gwitikirika hari ciana, rurimi ruria marihuthagira makiariria ciana mwathani, ciana igetigira na ikaigua. We ugaruranagia maundu, garurania miturire ya ciana citu. We Ngai kigongona kia mawihokekaga na njira itu yothe, na njira citu ciothe wihokeke muturire-ini witu na wa ciana citu. Twacineana moko-ini maku Jesu kigongona githeru, twacineana hariwe muriithi mwega. Ngai wakwa mwathani wakwa, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai ni ndakwinyihiria muno. Ngikwira ni ciana ici turehete kuri we, ngikwira ni ciana ici turaneana kigongona-ini, ucigitire na ucimenyerere. Twaregana na ikuũ ciothe cia ndaimono, twaregana na premature death, twaregana na ikuũ ciothe iharĩrĩirio kuma kusimu. Magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa ciana ici
kugerera igongona riria aciari ao mekurutana mekuhanda kigongona-ini. Jehova we thamakaga na ukanirira na ukaria na ukoiga ati ciana irekwo ciuke kuriwe ni macirehe kigongona-ini gicigitire no citigithukanie na mbara ciothe iria Saitani aharagiriria iguru ria ciana. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno handu matangikinyirika ni ndaimono. Na tondu ni urithana ni uri utugi muingi Jesu kigongona githeru wigocithie na wionanie. Nie ta ndungata na ngombo ya wira waku Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa wihokeku waku ona ni tondu wa tha ciaku ndathaithanirira ciana cia athuri aya na atumia na anake na iritu na ndathaithanirira ciana citu ndamaneana hariwe nigetha umarithie na umatungate na umamenyerere. Ndimatigithukanitie na mibango yothe ya ndaimono tondu ni kuri maigagirwo mitego na ikamagwatia mahinda-ini maya ma thiguku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini mitego yothe ciana citu ciambeirwo ni ndaimono. Gutiri mutego no mwe wa ndaimono kunyitukia mwana witu. Ni gutegura ndirategura mitego yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mari icagi-ini mari mataũni-ini me moko-ini maku, mari mikawa-ini mari kundu gutiganite me moko-ini maku. Tũrĩithĩrie ciana Jehova, na nĩ tondu wa ũhoti na ũtorania waku nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku. Nĩ njetereire kuona ũira na kũigua ũira wa aciari aya mũthamaki wa thamaki. Ndatigithũkania ciana ici na mĩtugo yothe mĩũru, ndacitigithũkania na mĩtugo yothe ya Saitani, ndamatigithũkania na maũndũ mothe ma gũkũrakaria na maũndũ mothe ma gũcambithia rĩtwa rĩaku. Reke tũtikariganĩrwo nĩ wĩra wa moko maku, toguo kiugo gĩatwĩra. Twĩiga harĩwe mũrĩithi mwega, tũnengeranĩte ciana ici moko-inĩ maku, na twĩtĩkĩtie nĩwe ũkũmatungatĩra, nĩwe ũkũmarĩithia, nĩwe ũkũmamenyerera, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwene cio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah duhotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu imbara ndwira mbareno. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita
ugite na uge waku thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
uyu ate tondo na mwendaga Ngai nioe weti wakwa Bwana asifiwe sana. No turathie na mbere na gwitekia Ngai na guthaitha Ngai na igongona riria twina rio inene muno na ria kuririkana ciana citu ni ria kuhoera ciana citu gucihotha moko-ini ma Ngai na gucineana moko-ini ma uria uri hinya. Ni nyimbo njega twarikia kuigua na twehura na thutha rekei tutige kuriganirwo ni kuria tumite na kuria turorete. Mwathani arogocwo. Tumenye ni uturo mwega Ngai witu atuthondekeire, ni uturo mwega Ngai witu atuthagathagiire, ni mahinda mega Ngai witu atuhete
na tugetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndakena nĩ comment ya kiugo gĩkĩ gĩa Isaia, nĩ ndatũmĩrwo message thimũ-inĩ na ndakĩra Ngai nĩ thengio, na nĩguo atĩ tũtikae biũ kũriganĩrwo na twage kũrũmbũiya mawĩko ma Ngai witũ. Ũmũthĩ no tũgũtinda tũkĩhoera ciana citũ, no tũgũtinda tũkĩririkana ikundi-inĩ iria megũkorwo me thĩinĩ wacio, na no tũgũkorwo tũkĩmahoera nĩgetha Ngai witũ amathare na amarute ũgwati-inĩ wa ũrĩu wa mĩthemba o yothe. Na nĩ ndakena nĩ mũthuri ũmwe wanjĩra, woi niĩ anake akwa othe nĩ arĩu makomaga bara, no nĩ niĩ ndamakundagia njohi hĩndĩ ya Christmas. Ndona mahĩtia makwa. Ngai akũrathime mũno we ũrona mahĩtia maku, no kerira tondũ ihinda rĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnengerana harĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũtumia ũngĩ wanjĩra we ageragia gũtiga njohi akaremwo, no nĩ ageretie mũno kuma ambĩrĩria kwĩrorera Theophilus atĩ ndanyuĩte mĩeri 3. Arona ona andũ nĩ maramaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na njĩra ndikwĩgweta rĩtwa na ndĩ mũndũ ũĩkaine mũno nginya na biacara-inĩ, no nĩ ngenetio nĩ Ngai tondũ mĩeri 3 ndinyuĩte. Ona ndathiĩ kũrĩ atongoria, ndathiĩ kũrĩ andũ arĩa tũgĩkoragwo nao biacara-inĩ, Ngai witũ agakorwo ahotanĩire. Ũguo rĩ, niĩ njohi ndamĩrutĩte moko-inĩ ma baba witũ na mami witũ, tondũ gwitũ yagũragwo ĩkaigwo cerobu-inĩ. Ũguo na matarĩ ho nĩ twaiyaga, rĩu tũkĩmenyerera Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩ wega tondũ nĩ mũndũ tũkĩaragia nake, ona ndiroĩ nĩ anyuaga, no rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Bishop nĩwe ndingĩakwĩrire tondũ ndoka kanitha gũkuona ndĩ mũrĩu na ndingĩendire gũka ndĩ mũrĩu, na Ngai witũ no mwega. No anjĩra rĩu ena mĩeri 3 atanyuĩte, atuĩte matua ma gũtungata Ngai. Na njĩra kiumia kĩa mbere na gĩa kerĩ ararĩ na thĩna mũingĩ mũno. Anyua maĩ akaigua ta angĩmatahĩka, anyua kĩndũ gĩa cukari akaigua ta angĩgĩtahĩka. No akĩra ngoro yake, na githĩ ti muoyo ũrenda ndũkaheo muoyo waikara wĩ mũrĩu. Nĩ ndakena Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O gĩathĩ nĩ gĩkoragwo na mũrugĩrwo, na Ngai witũ nĩ akoragwo harĩrĩirie maũndũ mothe. Ngai witũ amũteithie na amwĩke wega, na Ngai amũririkane na aririkane ciana citũ. Na niĩ rĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrarĩ nayo rĩ, kaĩ nĩ ndeketie na kaĩ tũkũmĩtiriha mũthenya wa ũmũthĩ hwa-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ hwa-inĩ rĩ, nĩguo ngũtiriha ndũmĩrĩri ĩyo, nĩgetha akorwo nĩ tũmaĩ ngwĩtia ndĩthambe moko rĩ, ndĩtha mũndũ wa kũigua igue, wa kũnyita nyite, wa gũkararia kararie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia rũci-inĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndigane na waganu wa mĩthemba yothe ũrĩa ndũũraga ndĩ thĩinĩ waguo. Ngũũra kuma gĩkuũ-inĩ, nduta kuma gĩkuũ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na niĩ nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai, ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, hotanĩra nĩgetha hote kwĩra andũ othe Jesũ nĩ Mwathani. Torĩa Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ thengio nĩ kũhonokia, nĩ thengio nĩ gũthura, nĩ thengio nĩ kũnyamũra. Ndeiga moko-inĩ maku mwene thayũ, ndeiga moko-inĩ maku mwene hinya. Nĩ ngũgũtũũrĩra, nĩ ngũgũtungata, nĩ ngwaria wega waku na ũnene waku. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha nawe ndũkanaconoke kũnyumbũra kũrĩa matu-inĩ. Wega waku reke ũnjigane. Nĩ ndahonoka. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Aya metĩkĩra kwanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ nĩ mahonokio moima waganu-inĩ wa ũmaraya, moima waganu-inĩ wa ũici, moima waganu-inĩ wa ũragani, moima ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, ndamaneana ũtoorani-inĩ waku Mwathani. Magitĩre no mamenyerere, twamakunĩka na itu rĩa wega waku. Ndametĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩgetha matorie mbara iria irĩ kuo mũhuro ũyũ wa riũa.
ndamaneana harĩ we Jesu Kristo matungate no meke maũndũ mega. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Twaneana ciana citũ moko-inĩ maku. Nĩtwĩtĩkĩtie mũgambo ũyũ nĩtũwarĩtie na nĩtũiguĩte Mwathani. Tũtigithũkanĩrie ciana citũ na mathĩna mothe, tũtigithũkanĩrie ciana citũ na mawaganu mothe. Ciana citũ Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrĩa irarĩa na iranyua, tũteithie kũruta magongona nigetha matigakorwo nĩ makũhĩtĩirie Mwathani, na wamũkĩre magongona maitũ marĩa mothe tũgũthiĩ na mbere na kũruta na marĩa tũgũkorwo tũkĩruta nginya mahinda marĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũndũ ũyũ kwehera thĩinĩ witũ. Wamũkĩre magongona maitũ mũrĩithi mwega, wamũkĩre magongona maitũ Ngai wa igũrũ, nigetha ciana citũ itũũra ikwĩhokete na angĩkorwo nĩ ikũrakarĩtie Mwathani na igakũhĩtĩria ikaria ciugo na mwĩtĩo, nĩtwahera mehia ma ciana citũ, nĩtwahera mehia na mawaganu ma ciana citũ, nĩtwahera ciugo iria ciana citũ ciarĩtie, nĩtwahera mawaganu marĩa ciana citũ ciĩkĩte. Jehova tũiguĩrĩre tha, namo magongona maitũ na mahaki maitũ ma njino mamũkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twahitha ciana citũ moko-inĩ maku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa andũ aya megũkorwo marĩ, mũciĩ wothe megũkorwo makĩingĩra arĩ kwao, arĩ kũrĩa maratũngana. Mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũthamakaga. Ndaregana na mbara ciothe cia mĩciĩ, ndaregana na ũirano wothe wa mĩciĩ, ndaregana na ngũĩ ciothe cia matũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aya ndametĩria ũgitĩri mwega, ndametĩria hinya mweru, ndametĩria ũgitĩri, ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, ndamatigithũkania na mĩrimũ yothe ya Saitani. Ngai gitĩra andũ aku na ũgitĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gitĩra andũ arĩa mumiranĩtie ngoro nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani. Ndaria kĩrathimo niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩrekereria andũ aya mathiĩ makarĩe na makanyue na magakene. No rĩrĩ Mũthamaki, reke matikariganĩrwo nĩ kũrũmbũiya wĩra wa moko maku, reke matikariganĩrwo nĩ ũragĩra kanitha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime inyuothe na tuge amen, amen, amen. Rĩu twĩkĩrĩrwo rwĩmbo mũmomori, tũthiĩ tũkĩmomoragĩrwo rwa Reverend Rachel, na Ngai witũ amũrathime. No hwa-inĩ tuonane nigetha tũrĩkĩrĩrie igongona ritũ rĩrĩa Ngai athanĩte tũkorwo tũkĩruta. Mũndũ wa gũkũrĩa thikĩra thikĩre, mũndũ wa kũigua na athĩke arathĩkĩra Ngai, mũndũ wa kũigua na athikĩrĩrie na akinyũkie ikinya nĩ Ngai aratungata. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma.